Mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria maafitha a borithi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahithukiire kirabu kimwe kiria gikoretwo gigithondeka njohi itakinyeirie ikiro na gucoka kwenderia andu kuringana na ikari. Kirabu giki gikoretwo na marua ma kwendia njohi ona thengia wa gukorwo kiri hakuhi na thukuru guku magiukirira maafitha a borithi makiuga nio magondereire. Boni wa thukuru waratuhingurira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Mathaine ma rucine niguo maafitha borithi kuma Mwea mahithukiire kirabu giki na kiria kiri itura-ini ria Kianjogu na kiria kirikanite ni gikoretwo gigithondeka na kwendia njohi itakinyanĩire ikiro. Kuringana na muikariri gitwa wa bodi ona matina wendia wa njohi kaunti-ini ya Kirinyaga Maina Kihia mahithukitie rita 20 cia ethano na iria ikoretwo ikihuthika hari guthondeka njohi ino hamwe na ireti 6 cia njohi itakinyanĩire ikiro. Anyito tuona hena 20 liters ya ethano na hena kireti ithathatu icitare ngunike iria makorwo makipack. Basically uguo niguo kuri itura riri koguo twina raia yothe iri haha twageria gukimera importance ya gutuhe information uria maundu maroka na getha tuhote kurwa tondu nio mari ground tumenye tuhote kurwa na maundu maya mothe. Aikari maikomithia ndeto ino maugite ati kirabu giki gikoretwo hakuhi na thukuru na kiri na marua ma wendia wa njohi. Twathiite kandongu tugacemania makurubu mothe tugekira uniform tugathie tuitite njohi iria ngi tugikua no thutha wa gutwara nginyi indo icio ciothe twacokire tukigwa ni macokerio ithuĩ tugitigo tuhana tugitigo tucangaite. No na thirikari ikiendaga kunyitithia thinga mbara ino ya njohi aikari ni mokiriire maafitha borithi mwena ona aria maugite ati kiumia no nginyagia macere kirabu-ini giki na kwamukira mahaki. Ndi umwe onete thina wa njohi ici muno especially ino tondu mwanake wakwa aroka guku aroka gutiri wira na finally ni kuthi gwakwa arute kindu na gioke kiriroha oaha ni ndona ngai kunge kinya ni twamenya thiri borithi no ngia cigoka kwera toro runa kiuria kiakwa kinene atiriri tondu obindi ni muka kwera toro kai matarona maundu macio mekika umuthi kinu kiuria kira kinene ni maronaga kwina njobi icio na maruga ngia license ti njega ndiguo riu license atuika ti njega umuthi na bindi ngi yothe ni mukaga wa keri atongoria maitura riri ni maruga njobi ni njuru na umuthi ni maramenereria kaundu kau muno na hindi omo ene no mekaga atia omo no manyuaga njobi o iriku maafitha borithi makiuga ati mwene kirabu giki ni arikitie gwithara makiuga ati ni marethana nake na niguo akorwo agikinyukirio makinya ma kiwatho. No ungiheo marua ukorwo wi mukora uguthii mahuthira na njira iria urenda koguo ndagika ino marua macio nimo twagirwo ku withdraw. Marua magirwo ku withdraw ni the chairman Liquor Licensing Board who I am kana the director Liquor Licensing Board. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kianjogu Mutithi kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thukuru.